Kĩrĩgĩrĩro kĩa mũingĩ kũrĩ thirikari gũka na mũbango wa kũmathaitĩra kumana na kwambatirio gwa thogora wa maguta kĩahota gũkorwo gĩtarĩ na umithio, thirikari ĩkĩonekana gũkorwo ĩtindĩkĩrĩirio kona-inĩ na kwaga kĩhonia. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya, Minista wa hinya Davis CHIRCHIR ndanonania dalili o yothe ya thirikari gũkorwo na mũbango wa ũrĩa ĩgũikũrũkia mathogora maya. CHIRCHIR akiuga kwĩna ũhotekeku maũndũ nĩ mekũritũha ona makĩria. The cost of fuel today and going forward, and we are likely to even be going to harder times because of these are Platts prices from OPEC, and there's nothing much we can do about. There's been some 3.6 million barrels cut on daily basis, about 4%, 3.6 to 4%, and it's just unfortunate that we don't have our own product. Mĩario yake ĩgĩkuhĩrĩria kũringana na ndũmĩrĩri ya Minista wa wonjoria Moses Kuria rũrenda-inĩ rwa Twitter, akiuga kwĩna ũhotekeku wa mathogora wa maguta kwambatagira na ciringi 10 o mweri nginya mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte, akiuga ũyũ nĩ thĩna ũgũmĩire thĩ yothe. Trust that cost of living nĩgũcoka ĩũke wega na kinyona maũndũ maya andũ marauga ma overtaxing nĩnjũĩ nĩtũgũthiĩ ũguo tukinye maundu tukorwo na tutirama feel ni undu nacio besi ni gukorwo icorrectito ni gukorwo cikreto in good use. Kuringana na CHIRCHIR, mathogora maya kwambatira maumanite na kwambatira gwa thogora wa maguta thoko-ini cia kĩmabũrũri, ũndũ ũrĩa ũtindĩkĩrĩirie thirikari gwĩka ũũ nĩguo ĩhote kũgũra maguta kuma na nja. This time, on the basis of the Platts pricing, the landed international cost prices was up by about 8.7 billion, and we love the numbers. These are numbers which are published. Platts prices are world prices. They are obtaining across the whole world. We did show yesterday, and we'll mention very briefly how the UK, the US, South Africa, Uganda, Tanzania has been hit with this kind of pricing. No naguo mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkĩrĩire thirikari thutha wa itua rĩrĩ. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akiuga thogori ya maguta gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na thirikari ya UAE nĩ kĩhumo kĩa mathĩna maya. Raila akiuga mũbango ũyũ warongoreirie kũguna andũ maigana ũna kĩũmbe. The cost of the mess that we are having. They said that we are going to do a G2G and that they are going to pay in Kenya shillings. Now you ask yourself, what are the Arabs in the Middle East going to do with Kenya shillings? Falling down. So the time, as we say, the chicken are coming back home to roost. Yeah. The Kenyans, innocent Kenyans who are basically now suffering when those who are responsible are globe-trotting. Agenda ya gwetha kĩhonia kĩa ngarama ya mũtũrĩre nĩ ũmwe wa marĩa marĩ metha-inĩ ya kamĩtĩ ya ũiguano. Atongoria a Azimio magĩkĩrĩra nganja bata wa gwĩkuruhania mĩario-inĩ na thirikari ĩragathĩka makinya ma kũnyarira mũingĩ makĩria, no na gũkĩria ũguo atongoria imwe a Kenya Kwanza no mathiĩte na mbere na gũtetera thirikari. Twathiĩte tũkĩaragĩrĩria thogora wa mũtũrĩre na handũ ha meciria ũrĩa makũgũithia no kwambatia mareyambatia. Tukeyũria atĩrĩrĩ, na kiuria kiu nitugukorwo tugicokia ini atia turagika bombers. The bipartisan talks are there, but the cost of living keeps on rising. Therefore, it will never be handled. We have been able to manage the cost of the petroleum products. This increase that has spiked from today is as a result of a spike globally. Ngĩribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.